thukuru ino ina mabati ma asbestos hau niho tukwanjiriria tondu mabati ma asbestos uria tui ni marehaga mirimu ya cancer na maundu ta macio ogwo tukwenda twambiririe haria kungikorwo na nogwati twambe twehererie ciana ogwati tugicoka gwikira labs na guthondeka kiharo na kumekirira social hall iria marikoragwo makikira maundu mao ne dirikana ria twari guku area standard 6 na 7 nicio twarutithanagia nikuo twekagira drama na maundu ta macio so tukorwo na hall tondu cukuru ino handu hega na gwiciria cukuru nyingi no ciukage guthaka guku na mahote kumenya ona aria mathomeire kuo maririkanio ati wona wathoma ugacoka na ugacenjia maica maria me thutha waku maundu maria turaiguaga na makiandikwo ngatheti-ini matironanagia ati mundu umite thi no ambatire atuike kindu andu metikitie o andu aria maumite thiini wa nyumba nene na andu aria me mbeca acio no mangihota kwambatira iguru no ni undu wa gukorwo now the Hustler Nation now through the Kenya Kwanza ni maronania ati Ngai no arute mundu kuma rukungu-ini na mwambatirie maikarage na nene. Ni primary school no tuge ina mabataro matiganite mwanya ta irathi makiria kuongererwo tondu wa ciana gukorwo ci nyingi na ona hamwe kuthondekerwo computer lab iria yo ya guteithiriria ciana ni undu wa ICT learning otoria tuwi kierekerero kia githomo kana muikariro wa bururi turorete kioneki gitu kia Vision 2030 na cukuru ringihota gukorwo igithie na mbere wega tutari na computer lab iria yo ya guthomithania maundu macio ma ICT na mathomo mothe hau ni momerekeire thiini wa bururi undu uria ungi ni gutwengutiria asbestos na ni atutwira ni gututeithiriria eta project yake ya mbere gutwehereria because asbestos ni cirehaga risk factors thiini wa miri itu ne igatuma tugie mirimu ta ya cancer na maundu macio mangi ni nguga ati ni gukena muno ta mutongoria wa cukuru ino kuona ati asbestos icio no ria tukoretwo twina matanya ni cikwenguta na riu umuthi uyu ni gwatuika ni gukuhinga na undu ucio ni ugwikika koguo ni ndiraigua gicoka